Tukwamba gwika maundu kamwe kwina memerekia angi me guku matamemerekagia na muoroto. Okay, so mbere ya tukureheira memerekia Muoroto FM magikorwo uramenya wi mumemerekia radio koragwo radio iniki wi TV iniki kana wina nginya ici cia online wina TV yaku ya online radio yaku ya online mweke ni waku ukiogeithie aria me guku na wigwe karibu sana tuwekana ihenya amemerekia tukoragwo pe chap chap tuguthaguthe na ihenya tugeithie andu aya othe ni aitu mundu wi hau uramenya ni mumemerekia mutagathi na ihenya Eli. Karibu Njoroge. Karibu sana. Welcome sana. Karibu sana. Akristo wende Ngai mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Archbishop Harold Nĩwĩtĩtwo na Ngaria Julia na ciakĩte kwa Kristiano gũkũ Mwathani agocwo. Amen. Kuria tinyaga tuga tumukumia Yesu Kristo Gũkumbia hĩndĩ ciothe. Titagwo Njoroge wa Ndĩti. Ndaroga mahandĩte mũrata wa kanitha ũyũ. Ndanoka gũkũ maita maingĩ. Ayuthi arĩa twarĩtie nao Archbishop me gũkũ. Nĩkuo. Karĩko ndarĩkirie. Na maririkane karĩko twarĩkirie. Sawa, tukwenda gũikara mahinda maingĩ tondũ wa Ndĩti ũyũ nĩndĩmũthikagĩria mũno mena kĩhenjo. Na kĩhenjo nĩ mũrata. Jogu ni ndĩramuona haha ndĩrona Gakuria ndĩrona Kiseja ani andũ aingĩ mũno njũĩ koguo ndĩrakena mũno ndĩramuona nĩ inyuĩ mũndĩgaga ndĩ fani wanyu nĩ mũno ndĩmũkenagia mũno na mũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio mũraruta ngenaga tondũ athikĩrĩria na arĩa matikoragwo na gũcindana o harĩa mũndũ ahetwo amathe ngima nĩ amathaga na Ngai wamwe ũrathime na arathime wĩra wa moko manyu na wee nĩ ũngenagia mũno wee thank you muno kuma thaa inya nginya thaa nĩ mũgwanja ũrĩkagia mũgwanja kana inyanya mũgwanja thank you muno ndakena mũno nĩ kũndeithia na kũhe kanya gaka ndĩgeithia Kristiano aya nĩ ũndũ tondũ kũrũgama harĩ na nĩ ngũthiĩ mũtikoria nĩ kĩrĩa tũmateithĩte handũ hangĩ ndĩrathiĩ Bwana Bishop nĩndaigua mwĩna mwako haha na nĩ ngũgũtũmĩra rori ĩmwe ya mahiga. Thank you. God bless you. Amen. God bless you. Njoroge wa Gĩthĩnji. Kaũndũ kega. Itoko mwana roge wega. Arweke ngono. Thank sana. Tukenaga rĩrĩa twanyitanĩra tugacemania andũ marutaga wĩra hamwe na ũgakora ndũngũ ĩyo ĩrĩ oho. Ngaroya Junior. Nĩ wakena nĩ gũtuona. Tũgĩũka kũnyitĩra mzaĩ. Niĩ kĩndũ itakoria. Niĩ ingĩkona wĩna mai ndigakũria kĩũria. Nĩtamenya ngima yumaga kĩ? Yumaga mũtu-inĩ. Good job. Na twakena nĩ kuona baba wanyu ikarĩte wega ena thayũ na ena gĩkeno. Rĩu na njĩra ya naihenya amemerekia arĩa me gũkũ Muoroto FM no nyende tũgeithie arata aitũ macambĩki maya maitũ ona arĩa matũhoyagĩra na magatwenda na ihenya nĩguo tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie na mũnene witũ Njogu wa Njoroge na Nyawĩra kuma kũrĩa Karĩma Mũtiume na nĩ mũhonoku no rute wĩra wake kanini kamũira ũkĩte. Okay, mwamerekia Muoroto FM. Tuambĩrĩrie na ka digital. Oka digital mwena Ranjos harĩa nĩ ũndũ wa digital. Mbere ya tũthiĩte ũguo. Mwathani agocwo. Jesũ anenehe. Amen. Digital gũcanĩra wa digital. Ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ. Na tũrutaga wĩra na karata wa digital. Thank you. Roba leo papa in the program. Okay. DJ come. Ciothe hamari twetagwo Sam Maina nĩ ngoragwo department ya marketing ndĩ mũtangathi no amemerekia ayothe nĩ ithuĩ tũmeragĩra mũcara na Archbishop nĩ ngatho tũracokia ũmũthĩ nĩ ngũthomete kanitha niĩ ndĩ wa St. Gregory the Great Catholic na ũmũthĩ nĩ twĩrirwo ũhoro wa the 10 lepers atĩ andũ arĩa marorete mangũ no mwathire gwĩka atĩa no mwathire gũcokia ngatho na ithuĩ nĩ tuonete nĩ wega tũke tũcokie ngatho na twĩre Ngai atũgitĩre. Asante. God bless you. Thank you sana. Thank you so much Samaina. Mwathani agocwo njera guoko gwa kũrwo nĩ ũranyona njera guoko gũtiga makoro reke tũgeithanie cia rĩera-inĩ. Asante.
Archbishop na tondu wangenia muno ni kumenya yuthie na mutete wiki gwita pasi dihiteti pasi salibika sana asante sana ni nani memereka generali ya Muoroto FM kumathi na sharashia roshine kinyagia thaa 4 twina njogwa Njoroge na Nyawira jitagwo Henry Kissinger kana ida wa Keira ngai wa moyo mũrathime mũno na ndake na nĩũndũ wa gũtungata na inyuĩ na thengia wa gũkorwo atĩ nĩ twacererwo na ndaigua pastor agweta kaũndũ na ndakĩrigwo harĩa mũgĩkũrũgaga kaba gũcererwo gũkĩra gũtĩra rĩu pastor no gũcenjia tũkaũndũ wa rũgama rĩngĩ nĩũndũ wa gũcererwo rũciũ tũtigacererwo nĩguo ngai wa moyo mũrathime mũno makĩria nĩ tũmwendete na nĩũndũ wa my brother tondũ na nĩ ndĩ wathubukia Ngaroia Junior is my senior brother. Asanteni sana. Ngai wa moyo mũrathime. Hello. Hama nitwajitagwo DJ Tomte. Nĩ ngũrehe mũtukanio wa every Sunday kuma thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa kinanda gĩa Kĩgoco. Ngai wa moyo mũrathime. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Niĩ ngugĩte ndĩmũrehagĩra tabarĩra ya kinanda gĩa Kĩgoco every Sunday thaa 4 nginya thaa 6. No ngũrehagĩra mohoro kuma kaunti ya Murang'a. Nĩ mũkwenda gũthomera mohoro? Mũkwenda ndĩmũthomere marĩkũ? Makanitha wa Soul Winning. Tũmũthomere. Na nĩ ngatho mũno my brother mũndũ witũ Njoroge na Ngaroia nĩ tondũ wa nginya kwĩrutĩra. Mũthenya ira tũratindire na ũira na deputy president. Koguo nĩ njũĩ nĩ andũ anogu na mahota gũka nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũthome mohoro. Akristiano hamwe na mũingĩ kuma itũra rĩa Kwambĩra Limuru kaunti-inĩ ya gũkũ nĩ Kiambu. Kaunti-inĩ ya Kiambu haya reke tũthome mohoro. Akristiano hamwe na mũingĩ kuma Kwambĩra kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matarĩtwo bata wa mũndũ kũhũthĩra kĩheo kĩrĩa enakĩo mbere ya gĩcereirwo kuona Mwathani no acoke na gũkorwo kĩheo kĩu ũtahũthĩrĩte. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Archbishop Ngaroia wa kanitha wa Soul Winning Revival hĩndĩ igongona rĩa ceceni ya Muoroto FM rĩa gũcokia ngatho. Igongona rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ mũingĩ Akristiano hamwe na atongoria. Ngĩribotera Muoroto FM kuma Kwambĩra Limuru kaunti ya Kiambu nĩ njĩtagwo Robert Gakũrĩ. Asanteni sana. Muoroto FM. Mũrĩega rĩngĩ. Nĩ hakwa ti kaingĩ ndionekana kũndũ ta gũkũ ũguo. Kanitha yakwa tũmĩtaga Aruta na ngumi nĩ bwe yakobo mũnanyi mwĩ members. Kwa marĩtwa njĩtagwo Double J tukakuma thaa 8 kinyagia thaa 10 na mũndũ witũ Njeri wa Kanyuge nĩ akwĩgweta baadaye. Na asanteni sana nĩ ũndũ wa gũtũhost na ndona mũrĩ twega na atumia gũkũ tumia nĩ mangenia. Mũndũ ndĩ mũtugani atumia 5 gũkũ koguo atumia mwĩ mbere. Asanteni sana. Muoroto FM. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ ũranyona hau njĩka ũguo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ na niĩ njĩtagwo Njeri wa Kanyuge tũnyitanagĩra nawe kuma thaa 8 nginya thaa 10. Na kĩndũ kĩangenia na kanitha ũyũ Archbishop nĩ tuona kwĩna iheo nyingĩ mũno. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Double J nĩ tũnyitaga guoko mũini o wothe ũrageria kwĩyũkĩrĩria. Ũguo thĩinĩ wa kanitha ĩno na rũtha rwa mũnene wakwa new artist. Wĩ hau nĩ ũtungĩte rwĩmbo ũrarigwo no gũkũnyita guoko tuone nĩ tũgũkũnyita guoko to make sure njata yaku nĩ ya mbarara. Asanteni sana na mũthiĩ na mbere na kũrathimwo. Thank you. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwene wa kĩgongona na shirika othe a Soul Winners mũrĩega rĩngĩ. Mũrĩ akenu nĩ gũcererwo nĩ Muoroto. Ona ithuĩ tũrĩ akenu. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Wambui wa Kamande na nĩ tũcemanagia kwa Muoroto FM o mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩyo Monday nginya Friday kwambĩrĩria thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ. Naguo mũthenya wa Sunday to mũthĩ nyuma mĩtambo-inĩ kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 4. Tabarĩra ĩtagwo ya kĩrĩma-inĩ haha tũkambata kĩrĩma kũmatha ũthiũ wa Ngai tondũ maũndũ mothe mega monekaga kũ? Atĩ maũndũ mothe mega monekaga kũ? Thengiũ mũno Archbishop nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni na kanitha ũyũ mũrĩ arathime mũno makĩria na nĩkĩo ithuĩ ta Muoroto FM toka gũcokia ngatho ta andũ arĩa mangũ marĩ 10 na no ũmwe tu waririkanire kuga nĩ wega. Rĩu ithuĩ tuona tũkorwo mũciĩ ũmwe tũririkane gũcokia ngatho. Ngai amũrathime mũno. Muoroto FM.
Madhani ya gosho mrega ndiye gitagwa Bisha Zalis mwene Naivasha tukurehera tafarira ya Moroto Express every Monday to Friday kuma thaa 10 nginya thaa 1 twina kadeno. Haya, thank you. Nitahorera Bisha Zalis makofi mega. Thank you so much. Turahera na tafarira itagwo Moroto Express kuma Monday nginya Friday. Tiguo nina niege topa pasi moveje ndari mukwana ya sibura asante moya kenu akubisho wewe kenu niye wabura de bukenu tado dana sera musi tono musi na garuya ana ndehe na tugutugo muno na ndoke ni muno na niye de bukenu tado ko de guku ni tondo akoro he andu mewira muritu ni atugatiri na mukahe atugatiri ke gitio tondo atugatiri mutumagatiri gatwika abe atuke abe atua pasta atua referenti atua te ogwa gameisio akile akibisho dizel hemo tumia wale mutugatiri agethie kuhunjia kino nege tunagora merutagira bira wa ngai wena awirutire na wiheane agethie kuhunjia akihunjia ku thoko-ini akihunjia ku kwa mundu nginya rathikiriria kwa mundu arahota kuhonoka muthenya umwe agioka akimenya naine mutinjui akioka tene hau thoko-ini mundu uyu thoko yake no ni hari gitari ukiingira hau thoko-ini mwena waku urio agethie akiumbika akambia kuga ui mutoka mwana kebwa anyeta muti kebwa andu makirigicĩria akiruta paipu akiuga kiongetha ikĩmwe akihonoka andũ aya tũrege tungatĩria agĩtio 8.1 Moroto FM. Amen. Tuhurire papasi makofi. Na niĩ njĩtagwo Dr. Njoroge tũcemanagia mũthenya kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 tugacokia ngatho tũrĩ hamwe mũthikagĩrĩrie tabarĩra ĩtagwo gĩthima kĩa mwĩhoko. Gĩthima kĩa mwĩhoko. Na nĩ njũĩ kwĩna aini aingĩ mũno, in fact angĩ nĩ mũranyandĩkĩra mwĩ gũkũ na kwĩna macambĩki aingĩ mũno. Tafadhali angĩkorwo wĩ mũini wa kĩgoco twĩna DJ Pointex oya tuguoko makuone, angĩkorwo wĩ mũini wone DJ Pointex kana DJ Double nĩwe ũyũ nĩ hega hau aini nĩguo nyĩmbo cianyu tũthake gũkũ kwa Moroto FM. Ũndũ wa kerĩ ndĩna timu na nĩkĩo ndarũgama haha na gĩtĩo kĩnene. Tafadhali Moroto FM band ũkai tu mũtũgeithie mũkĩgeithagia mheshimiwa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ogo ndũrĩ na makoroti koguo. Mwathani akumio. Niĩ ndĩ mwega, ndĩ mũhonoku, njĩtagwo Sue wa Macharia na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wa Moroto FM band nĩguo amwe mũratheni. 8.1 Moroto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Thabina na Thabina yarĩka nĩ ngũmwĩra tongoragia bandi ya Moroto FM band kũrĩa rungu rwa Njoroge na ndĩmũinwo nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na gũkũ ndirĩ mũgeni ndanoka na timu ya Hosana Night tũkagoca gũkũ na Ngai wa muoyo amũrathime na mwene. Thank you. 8.1 Moroto Mwathani agocwo. God is good and all the time. Tagende ũcio mũrigainie mũnene agethio nĩ mbũrũ. Moroto FM band. Asanti acio nĩo Moroto FM band. Jehova Ngai amũrathime. 8.1 Moroto FM. Mwathani agocwo. Nĩkĩ mũrangĩtheka atĩ? Mwathani agocwo rĩngĩ. Bishop thengio mũno nĩ gũtwarĩka gũkũ gwaku na Ngai akĩrie gũkũrathima. Ũguo tũrathimithia na ithuĩ tũgakũhoya Ngai akĩrie gũkũrathima na gũkũhe matukũ maingĩ. Nĩ ngwenda mũthuri ũyũ haha ambe arũgame. Iwe no ũrĩa wĩ harĩa. Iwe ũka ũkai haha. Ũkai haha.
athuri nĩ arata akwa salama sana salama sana kĩnjũkĩra tarati mwathani agocwo ũrai mbica icio ũrai mbica icio cenjia style thank you ikarai thĩ na mbica nĩ mũkũnjĩkĩria nĩgetha ndathiĩ mũciĩ andũ mamenye nĩ njũraine na andũ macomorete nda mahoro ikaroheni kao nĩ arata akwa kuma kũnene tumĩte kũrĩa nao na nĩkĩo tũkire nao nĩ ũndũ wa mbica icio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmire moko ũũ Ngaruya Junior asante sana Ngaruya tumĩte nake kũnene na nĩtũiguaga ngiuga mĩtambo-inĩ Ngaruya Junior nĩ mũrata wakwa na nĩ kĩhĩ kĩa Ngaruya Senior no ti nyumagĩrwo kuo ũguo no niĩ na baba wao Ngaruya nĩwe mũndũ wa mbere kũndwara kwĩ president tũpenyete security-inĩ yake ũguo na ngathi ngamũgeithia tũkaria kiugo nake niĩ ndetigagĩra security no Ngaruya nĩ amenyerete na Ngaruya handũ anjĩra kahora nĩ igua kira funda ndoiwe funda hakuhĩ na njokere njĩra koguo ithe wa Ngaruya menya Ngaruya rĩmwe angĩhiũkĩrwo nĩ anjĩtaga funda tũkengakengaga na ngaro ĩno ĩgwĩtwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi no mũthĩ nĩguo ndamenya nĩ arĩ nguo ndaihu koguo maigua ngĩmere na kũrĩa mũkamenyaga hihi okaga ahana atĩa Ada maikagwo kamerethũ itho ti kamerethũ itũra rĩrĩ rĩtwo kamerethũ tondũ niĩ ndakĩrĩ okuo harĩa barabara-inĩ harĩ na thoko na andũ nĩ mahũragwo mũno na thũ icio cigĩũka nĩ cionekaga no he mũndũ ũtonaga cigĩũka etagwo Mĩrĩ na ndaumaga hau rĩu mũndũ wothe akĩ hau thũ cianjia gũka Kamere ndaiguaga ona kĩ nĩguo mũga Kamere akaigua akora hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ndacionaga koguo ndogo Kamere thũ mũtikoria Kamere thũ rĩaumire kũ nĩ Kamere wena wothe nĩiroka nĩguo ahote kũra tondũ ciake nĩ morire hau nĩho Kamere thũ rĩaumire he mũndũ wĩtagwo Mĩrĩ oĩ guoko igũrũ hena Mĩrĩ gũkũ hena Mĩrĩ wĩtagwo Mĩrĩ oĩ guoko igũrũ ũcio Kamere ũrĩa gwĩtaga tata koguo nĩ amũĩ niĩ no ndute haha no rĩu tondũ mũnene witũ akũhete ndagĩka ĩmwe reke akaribishe mũnene ũcio ũngĩ witũ karibu 98.1 Water FM. Tukaribisha mwana wito jamu wachoroka na wera Thank you. God is good. God is good. And all the time. Bwana asifiwe. Tumukumie Yesu Kristo. Archbishop niĩ ndiuma mũcerere ona angĩkorwo nĩ macereirwo niĩ ndinacererwo Archbishop tondũ ndikwenda gwĩtanio na andũ arĩa a maguta macerere ona Paulo akĩandĩkĩra Filipi tigai gwĩtanga nyuma hamwe na inyuĩ nyuma kũndũ gwĩtagwo Girigiri no rĩrĩa mwambĩrĩirie service kũgerera muoroto ndarehana hamwe na inyuĩ na nguga nĩ ũkũraihia kũhunjia na waiga atĩ andũ mamenyerete ũgĩũkĩra thaa thita nĩguo ũrũgamaga no ũmũthĩ nĩ warũgama tene no nĩ ndera Ngai atĩ nĩ akũndeithia ngoro ngĩkinya on time Archbishop nĩ ngũtĩĩte mũno nĩ ndirikanaga tũgĩcemania nawe mathiko-inĩ ma sister ya Mheshimiwa Moses Kuria na ũgĩperform rwĩmbo rwa kũrap na ngoro yakwa nĩ yakenire mũno nĩwe Archbishop
no itanaria hari andu igienda tu gukũrana me kũndũ gũkũ. My brother onawe Mwangi wa Hirare, Tom, Anthony Gacunga, Dr. Hook na mashabiki arĩa matũrehete, no nyende mũke tu o ndagĩka ĩmwe, no ngĩkorwo mathaa no matũtindĩkĩte. Karibuni. Oka my brother, no kwambĩrĩria. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Captain Njoroge wa Njeri kana CNN. Ngwĩciria ũmemeretio kĩambĩrĩria ũrĩa ũrĩ nĩ ithuĩ maithe. Aigua nĩ ithuĩ maithe. Ndiatigĩte Archbishop wa Kĩrap tũkĩmũ-introduce thĩinĩ wa ũmemerekia na kũhunjia gwa coro mĩaka ĩyo. Congratulations. That is good. Garuya nĩ karũgendo karĩa tũgĩthiĩte nĩ karaya na nĩ wega nĩ tondũ wa gũka gĩikaro gĩkĩ. Ngwĩciria gĩikaro gĩkĩ ndĩna mĩaka makĩria ma 20 itarĩ ndoka. Ikoragwo gũkũ nĩ ndoimire gũkũ ngĩthiĩ bũrũri ũngĩ na kũu nĩkuo ndĩ, na tondũ Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ akĩnjatũra na ndona kwĩna wĩra ũrarutwo na nĩ ngũkiumagara ona ningĩ gĩikia karori kamwe thĩinĩ wa mwako. Congratulations Njogu na Muoroto FM nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega mũraruta thĩinĩ wa Mount Kenya region. Akorwo nĩ kũrĩ kĩndũ tũgũbatara gũcokia, we Njogu nĩ wĩra ũrĩa tũrutĩte thĩinĩ wa ũmemerekia na gũset agenda ya rũrĩrĩ. Ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ mwega wa Karĩndĩ na arĩa angĩ. So congratulations na mũkinyĩre oro hau. Thank you so much. Nĩ ndakena nĩ gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa gũcokia ngatho. Asante. Murega nyothe niena nĩndĩca bĩkwa Muoroto na nĩndakena nĩ gũtambũrwo kũndũ kũingĩ na nĩ mũĩ radio kana TV kana kanitha ĩtarĩ arũmĩrĩri studio nĩma, na nĩkĩo nyendaga macambĩki magatambũrwo tondũ tiganĩo Muoroto nĩngĩrĩho, tiganĩigue kanitha nĩngĩrĩho, Bishop ndangĩrĩ andũ, kuoguo nĩndakena. Njĩtagwo Anthony Gacunga kana Dr. Hook, umĩte haha Kĩkũyũ. Mwathani amũrathime na Muoroto nĩ tũgũtwarana thabarĩ ĩmwe na nĩtũgũkũra na nĩtũgũkũmenya. Mũrathimwo mũno. Bwana Yesu asifiwe. Mũrĩega. Njĩtagwo Mwangi wa Hirare, mũthuri ũyũ gwĩtwo Njogu wa Njoroge, tũreretwo hamwe itũra rĩa kũrĩa Njoro Kamũtime. Mũndũ gwĩtwo Kĩhenjo, Papasi, Alice nĩ aratakwo mũno, tumĩte haraihu nao. Thank you very much. Bishop, ona ndiri kuma ũguo ndauga nĩ ngũtũma thibiti 10. Bwana asifiwe. Marĩtwa njĩtagwo Njũgũna wa Mũthuri kuma Thamanda, ndĩ shabiki. Ngai aromũrathime. Bwana Yesu asifiwe. Wega kuwega ũguo. Ngai aromũrathima. Njĩtagwo Tom wa Rwathia, ndĩ Mũini na kĩndũ gwetha kaũndũ kanini tu. Gũtirĩ nĩ nyenjaga. Koguo tunyanĩire nake wĩra-inĩ ũrĩa ndutaga na andũ aingĩ ndĩrona gũkũ brother Maina na mũthee Kĩhenjo nĩ customer ciakwa mũno na ndakena ndĩgĩkũga-inĩ gĩkĩ na Ngaria Junior Ngai arokũrathima. Nĩakoretwo kĩnyanĩkĩra message mũno njũke gĩikaro gĩkĩ. Ũguo Ngai aromũrathima na gwĩka maũndũ mega. Amen. Jesu nĩ mũrĩithi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Erastus Mweneri Muru, gũkũ nĩkuo mũciĩ. Garoya Junior is my friend and my father there, Bishop Garoya is a family friend. Ani ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo ndĩ hamwe gũkũ tũgĩcokia ngatho hamwe na ona niĩ ndikuma ũguo no ngũruta thibiti 5. Ngai amũrathime. Mũrĩega. Tũkie ngatho kwĩ our bishop kana archbishop kũmenyana na archbishop rĩa mbere nĩ ndirikanaga hĩndĩ ũkĩte kũruta igongona harĩa Kĩnarĩ andũ tũraciriki 10. No hĩndĩ ĩrĩa mokire Njogu wa Njoroge ngĩigua ngoro yakwa yanjĩra nengera thuri ya soda. Mwathani arogocwo. Ngai akumio ngĩmakamatithia mũcubu wa soda o mũndũ magĩthiĩ njugaga marĩtwa makwa ta Johane kuma Kĩnarĩ kwa Edward, nĩũkoragwo na Dr. Kese njatwoka hwaĩ-inĩ koragwo nĩ ndungata ya Ngai gũtirĩrĩra bũrũri twĩna mũndũ gwĩtwo Dr. Njoroge. Ngai amũrathime. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe.
Hamari twetagwo Kevin Kwera wa Ndirango na kuria na yuzu manjitaga CEO Ndirango juge niĩ ndoka itura rĩrĩ ona nĩ ngũrĩte rĩrĩa mbere gũkinya itura rĩrĩ na njũkire nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Ngaruia nĩ anjĩtire na ndauga nĩ ngũka kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngaruia twarĩ nake ũgĩte kũnyitĩrĩra harĩa nĩ ũndũ wa mũndũ wa family itũ atũtigĩte so niĩ njuge niĩ ta Ndirango niĩ ngoragwo harĩa Nairobi nĩho hũragĩra kĩbarũa na gaciringi karĩa nyonaga rĩ ndaigua kwĩna mwako niĩ ngũheana thimiti mĩhuko 5 na tondũ njuge niĩ ndĩ mũteti niĩ kũrĩa gwitũ niĩ nyumĩte kũrĩa Nyĩrĩ kũrĩa gũgwĩtwo Thaya harĩa Kĩbaki aumĩte nĩkuo ndũgamaga gĩtĩ kĩa MCA ndarĩ kuo 2022 kura ciakwa cikiaga kũigana tondũ ndarũgamĩrĩra kĩama kĩa Jubilee makĩrega ũhoro ũcio no njuge ona kura ciaga kũigana nditiganĩire kĩoneki kĩu ndĩona mwĩhoko nĩ ngũthurwo gĩtĩ kĩu ihinda rĩa Ngai rĩakinya ũguo niĩ kĩrĩa ingĩmwĩra niĩ ngũheana thimiti mĩhuko 5 no nani ndĩmwĩre atumia tondũ atumia nĩ mũhoyaga mũno tondũ athuri rĩmwe nĩ mathiaga ũguo no atumia ndamũhoya tu mũhoere 2027 tondũ nĩ twakiugire tumia Azimio tũgĩsapoti mũthuri ũyũ nĩ ũndũ wa Ngaruia Junior tũsapoti mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ andũ aitũ mũhoere gĩtĩ kĩu kĩa MCA ngaingĩra hingo ĩyo ndĩmagire gũthura tondũ ndirĩ na mũtumia nĩ ndĩrahikanĩria andũ aitũ ũguo njuge rĩu niĩ ndĩ sawa niĩ ndĩ sanitize tondũ maugire atumia manjĩraga ndingĩgũthura tondũ ndũrĩ na mũtumia wathiĩ kũrĩa ũgũthiĩ ũrĩe mbeca citũ ta mbembe rĩu nĩ ndĩragĩire na mũndũ andũ aitũ rĩu niĩ kĩrĩa ingĩmwĩra no mũnjikie mbere na mahoya na mũnyitĩrĩre 2027 ndĩrĩ kũraihu ĩrĩ o haha hakuhĩ ũguo kanitha ũyũ hingo ĩngĩ mũngĩgatũbatara Ngaruia nĩ mũrata wakwa mũgatwĩta na njũke na arata akwa tũigĩrĩre kiro cikinye nĩ wega andũ aitũ niĩ hakwa ngũheana thimiti mĩhuko 5 na njuge Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwega na mũrathimwo asanteni sana na Mungu abariki. Thank you mũno nĩ njũĩ wahoerwo mũthĩ mahoya nĩ megũkinya mbere ya 2027 na rũtha rwaku Archbishop nĩ harĩ andũ makoragwo thĩinĩ wa wonjoria koguo nĩ ngwenda kwamba gwĩta Kogi investor kana investor angĩ arĩa tũngĩkorwo mokĩte hamwe na ithuĩ karibuni. Thank you Njogua Njoroge hamwe na fraternity ya Muoroto kanitha mwathani agocwo mũtikĩgeithie ũguo gwakwa kĩrahũthĩra token geithia ũguo wega Bwana asifiwe njĩtagwo Kogi na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa my brother Ngaruia Junior tũkoragwo nake thĩinĩ wa era cia politics na hamwe thĩinĩ wa biacara na kũndũ kũingĩ tũcemanagia nake. First njokerie Muoroto ngatho nĩ tondũ nĩ mwamĩkire ũndũ ũyũ kũrĩa mathiko-inĩ ma kũrĩa kwa Ngaruia na mkiuga the first service ya Thanksgiving mũgũka gũkũ ũguo Muoroto ni watu wa kusema na kutenda na nikio ona thikĩrĩria nĩ tũkũmera mehoke kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Muoroto FM nĩ tondũ nĩ kambuni njega ngerekereria Ngaruia asante sana ũririkane rĩu mahinda marĩa matigarĩte nĩ maku gũkenagia mũthee mũrehaga na gũkũ bypass akarĩa choma agacoka akenete nĩgetha ndakae kũnyitĩkana gũkũ aikarĩte kana tuguo mũthee rĩu ũkarehagwo na kũrĩa tũgaikarania guo nĩgetha mũthee nake akinye mĩaka mĩingĩ agĩtungataga andũ aya niĩ ndikwenda kwaria makĩria hau na tondũ wa Thanksgiving ĩyo ĩkuo na tondũ ndĩ mũteti na ateti no meranagĩra indo makaga kũneana niĩ ndikwenda kwĩranĩra Archbishop niĩ ngwenda na gĩtĩo gĩkĩ mheshimiwa ngũtindĩke hamwe na Muoroto ndĩna ciringi 100,000 ũrute 10,000 auga ena igana ũrute 90 igatigara 10. Thank you Kogi, asante sana. Ngaruia wĩkĩre ũhoro mũkonde atĩ Archbishop egũtũra akenete kũgerera we na ithuĩ arata aku. Ũka ũrĩra Ngaruia Junior twamenyire mũthenya ũngĩetagwo Danieli tũtiroĩ ũrĩra Njogua Njoroge rũhĩ wega ongera karũi kĩrangi kega
ikomenya ngina kuria nja kuihurite uguo okena ruhi rungi rwega biũ ũrĩrai andũ a muoroto ruhi rungi rwega wona mũndũ tarahũra nĩ kĩũndũ ũkĩongere ũritũ ũrĩrai andũ a Facebook arĩa me online ruhi rungi rwega biũ. Wow, thank you. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ niĩ gĩũka nĩguo mũndũ ambagia. Wa kerĩ hau ha Njogu wa Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo Kogi investor nĩ ngoretwo na thabarĩ na mũthee mũndũ ũgwĩtwo Njogu na